Kiroto kiria gikoretwo gietereirwo gikinyanire kwa ihinda iraya gia kurehe ceceni ya githomo kia iguru muciini wa Nanyuki kierekeire kuhinga mubango wa kuhingura kambi ya University ya Laikipia tauni-ini ino wakinyanira mwaka turekeire getha youth itu itige guthiaga guthoma nyamu cia karanitu kana mathabu kana hihi mwarimu ati no nginya uthio kandikwo riu makorwo makiri ati no ume kithomo kiria thoma nikia muteithia thie kwambia guthondeka indo ciake iria riko nicio twikaga innovation akahota riu guka guku athondeke ngari athondeke indo cia nyumba athondeke ma TV amberia kwendia koguo akorwo ni ahota gukirieti wira no ti guthie gwetha wira magithurima haria mehaririria magwaka kambi ino makinyite atongoria thirikari ya kaunti ya Laikipia makinyiriirie ati andu a mbere kugunika megukorwo mari arithia mahiu aria makoragwo mwena wa Laikipia ya rugongo. Nanyuki na advantage ya gukorwo twina pastoralist mwena wa north ni twenda kurora kana no tuhote gukorwo tugithomithia kothi cia sustainable farming, yani urimi wa kana uriithi wa gutigirira ati ndurathukangia natural resources no acokaniria ni mwitwe na mining guku mwena uyu koguo tukenda kuona uria mining ikinyitana ni ndu wika production handu ha guthia kugiraga iciko na thani na kuria China igathondekerwo guku. University ino irigirirwo kuheana mathomo maria maratwarana na maundu maria me muciini wa Nanyuki. Kwa muhiano gukorwo uri mucii wa mbiraru gucungiriria guthugundwo kwa githomo kia umbiraru kuri maabitha mbiraru cia bururi wa Kenya na Ngeretha aria makoragwo Laikipia. Nitena muno ya jeshi ikorwo iri Air Force ikorwo iri mbiraru na andu acio kana Joni na andu acio ni makorwo makibatara ithomo ciegi uhoro ucio ona nginya uhoro wa gutwara ndege ira itagwo aviation. So hena kothi nyingi muno igithomithio mwena wa Nanyuki na iratagetia andu a Meru a Isiolo na kuria Thaburu o nginya guthio nginya Garissa tondu gutiri mundu kana Marsabit gutiri mundu mugirie guka guku athome. Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni iriga gwika uthuthuria wa mahiga ma goro maria kaunti ino ekuite na university ino irigirirwo gukorwo ri gitugi kia mwanya kia gutigirira ati andu ni makorwo na umenyo wa kwenja utonga uyu na kuhuthira gukuria Nanyuki na Laikipia handu ya ruma. Tondu ni gukorwo na University College ha ni gukominia ati riu nginya economy ya area no ni gukorwo ya gutereka muno ahuria biashara andu aria mari guku ona korwo na ikari itura riri mundu ena kia giake ni agwaka nyumba ya ukomboro tondu ciana ni guthoma guku. Kambi ino iratanyo gukorwo mathagu-ini ma University ya Laikipia kwa ihinda ria miaka 5 mbere yehetwo marua ma kwirugamia. Ihinda-ini riri irigirirwo kunyiria aikari a Laikipia ya rugongo na ya irathiro thabari ndaya cia gwetha githomo kia iguru. Ni twarora cukuru wa Inoro wa secondary na twarora kiria kuria kwa diocese ya Marsabit kuria mekagira procurement na ni tuona kweri hena njira ya kwambiriria uhoro ucio na koguo ni tuguthie makinya macio mangi matigarite twambiriria January nigetha tuhote gucokaniriria maundu maria marendekana akorwo ni ta irathi cionani hari ire kozi iria iguthomithanio na nigetha tugitwarira minister wa githomo CS Magoha ahote gukorwo nake akihota kuheana authority nigetha githomo kiambiririe kundu guku. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura.